Shesheni hakuhe nawe. Kurigana na maafitha a DCI nimanyitite mwanake uretwo Kennedy Kalambotole. Uyu niwe mwikuirwo munene hari njuragano iri ikoretwo ikihanika kuria Kenyatta National Hospital ward. Kalambotole aranyitirwo thutha wa gikuo kia muthuri uretwo Edward Maige wa Ndegwa tariki 17 mweri wa Mugwanja. Uyu ari murwaru wanyi wakoretwo aingirite thibitari no nigetha arigitwo na aingirire 7B group C na akiingira ward ya rume tariki 11 mweri wa Mugwanja. Kuringana na ripoti irandikitwo hau kabere, Manasseh makorirwo makemukira mundu uyu thaa 5:30 cia muthenya na agithimwo blood pressure thaa 6:30 agicererwo ni andu ao aria makorire atari na thina o wothe makiuma nigetha maricoka magicoke thaa 7:00 no ta thaa 8 uguo mundu wahataga wodi-ini akiona kana akiurura ku wodi akiona thakame ikiuma haha ngingo-ini ya mundu ucio wakomete thibitari. Na thutha wa gugicerera hau ni maronire kurari na taritari irari na thakame na toguo tu ni kuri na kioro kirari hakuhi na gwakirikana ati tithero ni kuronekanire slippers, ni kuronekanire shukawe na thakame na toguo tu ni kuri na hari na dirisha hau na ni harari na kahiu karakoretwo kohanetio na gloves. Riu indo icio ni ratwarirwo kuria kwa National Forensic Laboratory nigetha cithi na mbere na gukorwo igikwo uthuthuria makiria. Uthuthuria ruthiite na mbere na gwikwo kurendekana ati Kennedy Kalambotole ni akorirwo aingirite thibitari wa Kenyatta tariki 1 mwaka wa 2024 na niwe mwikuirwo munene wa njuragano cia mundu ungi witagwo Gilbert Kenywa muthoni wa ukuru wa miaka 40 uria nake wakwiriire wodi 7C gatagati ga tariki 6 na tariki 7 mwaka wa 2025. Riu kurerikana ati ni kuri na cira ukoretwo ugitwarithio na mbere na ni watwarirwo kuria kwa mucirithania wa thitango kamunene wa thitango cia muingi na ningi uthuthuria we kwori gutiri kuramenyekana wega uhoro uyu. Kiuria, Kalambotole niwe uroraga andu Kenyatta National Hospital kana kurathi atia? Niwe woragire mundu tariki niwe woragire mundu Dithemba ya tariki kana Dithemba ya 2024. Rugano ruru rugakorwo rwina ciuria nyingi muno ukirikana nuyu uroraga andu Kenyatta National Hospital na njira ya kumathinja. Githi to mundu o ucio umwe wekite giko kiu kingi. Ni kiuria turabatara gukorwo tukiuria watwara murwaru nigetha arigitwo ahone wacoka gwitirwo murwaru waku ari kiimba kakundu kuu gutari security kakundu kuu gutari kamera cia thiri niki hakiingi muno kuona ati thibitari ya referral ta Kenyatta National Hospital mundu no atwarwo kuu na acoke ari maiti aratwaritwo ahone akauma kuwe mukuo. Shesheni hakuhe nawe.